Koguo riu ni agakũmimira akamimira agacoka akandekia na ndwage kuinuka muthenya uyu ungi ngũinuka nyinuke kũmonika akirigwo rihaga nyumba iyo nduthi wethengi ati thie njethengi thie njethengi na nginya nyumba ino turaikara ri ni ya 2300 na riu ni urona atiriri ino niyo nyumba iria monire ya raithi at least mutumia uyu ri ni umwiraga atiriri ke maya matano ke ngiri ino nona mugathi na mbere na maisha na ni arakwelewa haria situation iri uri unajua huyo ndio mtu mmekuwa na yeye ni arakorwo akimenya atiri mathina mari uragerera koguo haria ndingiaumire ngethe nyumba ingi tondu haria ndiraigua ndi comfort zone na ndiramenya atiriri haha no ndiarie na njigwe na njiguike ningi guku ri ni menyerete kuhuragwo na ngahonorwo ni neighbors koguo riu guku ona ndina ki ndina nduiriri koguo riu ni ndataimaga haria kundekeria ri hingure murango ndahingura murango riu nyume ngiugaga mbu riu njuke ndeithurwo niki ni neighbors nginya ndirikanaga he muthenya ahurire muno haro yari nene nginya riu akiguithanagia TV na hingua nada nyakuhura muno na njie kuga hihi riu hingua ndaingirire kwanza nyumba ni ndirikanaga kinjuria kuyuma ku ngimuranyuma wira hingua njukite na surprise ngurite gicoda kiria kinene na kaguku muthenya ucio ndathukumite muthenya ucio ndathukumite ngaiga umuthi leo ni ku enjoy napelekea babe surprise gicoda na kaguku nie ngainuka ndambire ngiorio ulikuwa wapi job na hizi umetoa wapi si nimenunua umenunua koi wagura nguku ndaiguire coffee pa ngimuria niki koi wagura nguku tari ringi ithe nduma na arume ithe ti arume makugurire nguku na macoda mayo reukithia namo haha ikara hau urie nguku yo nginya thire ndaikarithirio hau nguku ngima ndamiria nginyua soda unyue soda wethire ku na nä ria nene riu ona ti haro ya kawaida mundu uyu riu urakinya akuria atiriri koi uma umraya ku nyuma wira ndakwira atiriri twaio nguo ya ndani ninucie moni kana ni ukurutwo ikaharurukie kanungirwo guo si hii ni uchafu ya mwanaume ni muriu hindi yo kana esoma ni muriu na akinyire riu agweterera na arenda ku make sure ni agwika aibu nona ni agwika aibu akurutithie amenungire ogwa kwire ulikuwa na mwanaume si hii ni uchafu ya mwanaume na no muhiki kawaida yake discharge lazima koguo riu nuona riu arona ati kiu ni gio kia mundurume ukahurwo ma nginya kundu riu nginya akinyite riu ndokira utuku nie kenda ndimukorage andorete yo akwiroreire anjiroreire oguo